Thiko ici rĩ ciana rĩ ciana cia thiko ici rĩ nĩ makoragwo na privilege ya gũkorwo makĩona andũ megatũ ũndũ wĩ raithi mũno na hatarĩ na ũritũ. Maũndũ rĩu nĩ makĩhũthire nginya tekinoronjĩ ĩkĩhũthia maũndũ. Yes. Ti ta hĩndĩ itũ. Atĩ okorwo nĩ gavana wa Nairobi rĩ nĩ ũramuona wega, okorwo nĩ mũndũ ta Igathe nĩ ũkũmuona ũndũ mũhũthũ mũno, okorwo nĩ ta gavana Mwangi wa Iria andũ arĩa nĩ ũkũmuona ũndũ mũhũthũ. You see back in the days kuona mũtongoria mwĩgatũ rĩ rĩu ona thitima nĩ ciakĩhunjire nginya matũũra-inĩ, mĩciĩ ĩkĩgĩa ma TV, andũ rĩu makĩanjagia kuona maũndũ na kuona andũ. Atĩ tha ici wĩ gũkũ taũni rĩ nĩ ũcemanagia nginya na tuge ta MP tũkũmwĩta ta Gakuya na ndone tarĩ ũndũ mũnene. Bazenga nĩ ũgũcemania nake na ndone tarĩ ũndũ mũnene. Yo no mũgote. Moses Kuria ũkĩona tarĩ ũndũ mũnene nĩ ũkũmũgothera na mũhĩtũkana no tu ona gũtirĩ ũndũ wa happen. You see no tene rĩ tene ũgĩkaigire ona tigaru mũtongoria wone anene a gĩthomo munene wa gĩthomo okĩte kwanyu thukuru rĩ kwanja kũngĩatangathirwo thukuru atĩ munene wa gĩthomo nĩ aroka kwanyu oke kwanyu thukuru munene wa gĩthomo mwetagwo barĩndi mũkaigua atĩ provincial director of education is here nĩ agoka rũciũ no menya rimwe primary hĩndĩ ĩyo rĩ angĩaririe gĩthũngũ no nginya angĩa gĩthombocani na gĩthweri na gĩthweri na gĩkũyũ. I want to make a serious announcement kumanagia na rĩu tomorrow early in the morning nĩ tũrenda mũkamba mũke haha barĩndi. We want to do an inspection so tunauliza kila mtu agoke mũtheru. Sio kuvaa matangari. Hapana vaa matangari. Afari mwateneri matiari zero chill. You see tena mũndũ nĩ ametuagĩra no goka thukuru na gũtirĩ mũndũ ũngĩakũrithia kĩũria. Koguo angĩkorwo nĩ ũramenya nguo yaku nĩ ĩrĩ kahera gatarĩ kega make attendance ya gũka rũciũ kĩnungaga wegega arĩa momithagia nguo na mwaki. You see tena no ahũra nguo tukũ ikaga kũma kĩroko ũkoya mabariti ũkamaikia riko ũkomithia ũgathiĩ ũkĩnungaga ndogo and nobody will ask you anything. Athiĩ ũkĩnungaga kitchen. Rĩu anene a gĩthomo nĩ mokaga na rĩu thĩna wakoragwo rĩrĩ maingĩra thukuru rĩ mangĩokire kĩrĩa mũndũ aimaga ndirica-inĩ wone mũnene wa gĩthomo ena thuti majoke moke na ngari cia thirikari ciandĩkĩtwo GK Gĩkũyũ Kenya. Moke maingĩre rĩu thĩna wakoragwo rĩ arimũ nĩ marĩ challenge ĩmwe tondũ mwarimũ no nginya angĩamĩkĩre cua ndongo mũthiti na ikara haha mbere nĩ ciamũneanaga. You see tene rĩ jeci ya theci rĩ tene rĩ theci rĩ kũneana mwarimũ wao thukuru performance rĩ ndiaroragwo atĩ kũringana na thaa ici iroragwo. Arimũ a gĩthomo nĩ marĩte dance ya kũingĩra thukuru agoka kũrora makaingĩra class 8 kana 7 na agoka agathiĩ ibuku rĩaku thuru akona kana nĩ makagwo na akona kana nĩ ka homework ikahe ũndũ mwĩka thukuru. Yaingĩraga gũgacagũra handũ random no aikare thutha no aikare gũkũ gĩtagatĩ-inĩ kana aingare harĩa mbere acoke one agũpĩki akurere ibuku rĩakwa ucoke ũkore ndongo mũthiĩngĩ nginya ndĩtwaraga ibuku rĩkamakwo na ndĩandĩka wĩra no gũcora gatuni ĩkaneana mwarimũ nĩ kũneana mwarimũ wanyu na handũ athiaga gũikara ũkona nginya mwarimũ nĩ atensi akamenya harĩa I'm cooked harĩa nĩ kĩanunga mbwe. He andũ angĩ mangĩokire thukuru reke ngwĩre ndeto ici nĩ twaiheanaga wiki ng'ima wonete mũmbunge wa kwanyu okĩte thukuru MP okĩte na ngĩti ya thukuru ũguo agoka akaingĩra kwanyu. In fact yona andũ aingĩ rĩu matukũ macio maitũ rĩ angorwo nĩ ũcemanĩtie na MP kwanyu cukuru nĩ maita matangĩkĩra macio ona matatũ nĩ maingĩ mĩaka ĩyo yothe agĩire ki ndakaigioka. I think sana moka rĩu kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ ũguo kwĩna kwerekeire ithurano nĩgetha matũrehere rĩ na moka nĩ ũndũ wa rĩrĩ ti ũndũ witũ nĩ ũndũ wa class 8 marehe success na aciari magetwo mwĩrĩ aciari anyu mwecimiwa nĩ agoka rũciũ mwecimiwa Joshua Toro
nä agoka rå cio cukuru wa må rå ka primary koguo nä tå ngiuria rå cio må goka na aciari na må goka må rä atheru hä ndä å ngä a mwecimua rä nä agä ya privilege ya gå kenio no nginya må tå nge mwecimua na rwä mbo no rä u må keneria wa hä ndä ä yo rä tita wa tha ici wa gå kenia mwecimua hä ndä ä yo nä akenagio nä tå ndå peti hakä rä mwari waigua mwarimå arå gama na rä u nä tå kwamba kå ingä ra thä iniä wa burudani twä na Jose nä oä kå gamba ta ndutura kanyoni karĩa getagwo waikia kũ wacoka igaikara atĩrĩrĩ na rĩu tũrĩ o hau twĩ na Kanyoro nĩ kũgamba ta speaker mũhũrĩrei makobi agoka gambĩte Kanyoro nĩ kĩnanda kawacagamba agekĩra tuta ambata rodista rĩu angĩ nao maturĩinĩtwo airĩtu nĩ mataga gũtaski ĩrĩa ĩtarĩ nditũ na rĩu nĩ tũkwenda twĩte Waitherero kekwĩra mheshimiwa mũmbunge witũ wa Itherero nowe mũndũ ũrĩa ũĩ kũnyita mathabu na akamatungĩra karwĩmbo kaigua Itherero igĩte atĩ the area of a triangle is always 2 pi r or pi d kau mwecimua agathi akenete thaa ici rĩ thaa ici kuona mwecimua nĩ kwahũthire thaa ici nĩenda kuona mũmbunge wakwa rĩ ngũthiĩ ndĩmuone hau ihenya ĩyo na ciana cia rĩu nĩ ikona privilege ya kũmona mũno nĩ ũndũ wa rĩrĩ ona mũndũ maya ma CDF ago CDF ĩkĩrĩ na mũnandi cukuru mwecimua no agoka kũũhingũra na prize giving day thaa ici nĩ cingĩhire ta tene thukuru yanyu kũngĩatuĩka nĩ wĩkwo prize giving day rĩ yekagwo wĩ stand 1 ũkamĩona wĩ 7 it's a privilege. Mwecimu agakena na akarũgama na akaiga no kaheo kindu mwecimu nĩ akoya kindu no airĩtu nĩo mahotaga gũbũra hecimua wega tondũ makũmũinĩra karwĩmbo ine ũkĩmũgĩra harĩa na mũmũgĩre harĩa high table oke arunde ithuĩ ihĩrĩ tũtiahotaga with kare self esteem ya ihĩrĩ ĩyo yarĩ low very low na tũtiraiga atĩ rũ nĩ very airĩtu ndimenyaga nĩkĩ airĩtu nĩmahotaga kũruta mwecimua nginya harĩa gĩtĩ-inĩ ũkona mokĩte na hendi mainĩte tũtũme na karo atĩ karo nĩwe ũĩ kwĩhuria wega na heka ndũmũkaiga atĩrĩrĩ atĩ na toro ngĩũka yumĩra mũciĩ bĩa kĩnanda gaina nake arĩ mũgongo na ngiuma gwitũ ndigire ndaiga na toro witũ ahakwo maguta meta getathania kĩnanda gaina nake arĩ mũgongo toro gakena cia kũmura thaa inyanya na bote mathaa